nyĩmbo cia ũndũire kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, marebeta, mĩhumbĩre na mĩrĩre nĩcio igemetie mambura maya ma ũndũire thukuru-inĩ wa secondary wa Graceland Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe nao Samson Mwaũra nĩ atĩ muoroto nĩ gũcokanĩrĩria arutwo na aciari kũmonia bata wa kũhĩmbĩria ndũire ingĩ na mĩkĩre yao ya maũndũ ngũrani. Ũyũ no ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga nĩ ũgũteithia arutwo kũhota kũmenya kũrĩa maumĩte na harĩa marĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũ celebrate-aga ũndũire witũ na mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa twĩna gũkũ thukuru, tũkehumba ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa twehumbaga hĩndĩ ĩyo tene, tũgoka tũkaina nyĩmbo o ithuothe tũkaheo kahinda kau. Mũthenya ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũnene tondũ andũ mokaga hamwe na makamenya atĩ ithuothe twĩ bũrũri ũmwe, tũgakenanĩrĩra ũndũire wa ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ndĩrakena tondũ ciana citũ irathiĩ ciguanĩte makĩria, na nĩ tũramenya wega atĩ twathiĩ na mbere ona bũrũri witũ nĩ ũkũiguana makĩria. Tuge nĩ ngenete mũno na nĩ ngũria ciana citũ cirũmĩrĩre mĩtugo ya culture yao. Akorwo nĩ mwana Mũgĩkũyũ arũmĩrĩre culture ya Ũgĩkũyũ wao, na nĩgetha agakorwo arĩ na mĩtugo mĩega mĩthiĩre-inĩ yake itũũra-inĩ, ona rĩrĩa arĩ cukuru, ona rĩrĩa agakinya kwandĩkwo wĩra. Arutwo magũĩte kumanagia na monanio maya nĩ mataũkĩtwo ciĩgiĩ ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri na ũrĩa ũmenyo ũyũ ũngĩmateithia kũnyitanĩra na kũhĩmbanĩria. Aciari marathingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrera ciana ciao wega na kũmonia bata wa kũnyitĩrĩra ndũire ciao hamwe na rũthiomi nĩguo itikahuke. This activity helps me coexist with other people in class easily because we can relate from every community, because we have to accept the fact that Kenya has so many communities. It has helped me to interact not only with fellow Kikuyus but other ethnicities. It has brought a great bond to all of us, and I hope this bond continues to exist even outside. People have shown different culture. Tondũ rĩrĩa ma-interact gũkũ rĩ, ona na kũu nja mathiĩ nĩ megũkorwo maki-appreciate-ana. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nga-appreciate Mũjaruo, Mũturũkana, kinya ngenda mĩtũrĩre yao. Nĩ ndĩrona ũhoro ũcio wĩ wa bata mũno, ciana kũmenya ũhoro wa ũndũire wao na rũthiomi rwao, tondũ nĩ mamenyaga makĩria ũhoro wa kwĩ-express na ũhoro wa kwĩmenya makĩria na kũmenya kũrĩa maumĩte na kũrĩa marathiĩ, na koguo magakorwo na ũhoro wa gũtĩa arĩa me mbere yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.